Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya ithaa rĩa Kagũre. Nĩ ingĩenda gũkũnyita ũgeni na ngwĩre karibu karibu sana. Na tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũikaraga hamwe na ithuĩ, kũrora kũrorera kwĩrorera tabarĩra itũ, gũtũhe feedback, it is very very important. Ũmũthĩ ona ndĩ mũgeni, twĩna mũgeni. Kama kawaida nĩ ũĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa Kagũre nĩ gũkoragwo na mũgeni. Na niĩ ndĩ mũgeni na no nyende mwambe mũmenye njĩtagwo atĩa. Marĩtwa makwa nĩ Jacqueline Kamanjiri na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩ, mũgeni witũ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ na nĩ mũmwendete na no mwende mũno kũmenya maingĩ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wake. No rĩu rĩ, mũgeni witũ nũ? Mũgeni witũ nĩ Kagũre. Thĩinĩ wa ithaa rĩa Kagũre. Imagine, thĩinĩ wa ithaa rĩa Kagũre, mũgeni witũ nĩ Kagũre. I mean, that is really nice. Kagũre, karibu sana. Thanks so much. Karibu, Mũtwĩroreri. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo ũtũrĩte na ithuĩ ũtũrũmĩrĩire. Tũgakena nĩ ũrĩa ũthiaga ũkĩ-subscribe-aga channel-inĩ itũ, ũgatũ like Facebook, ũgaikara ũgĩtũ-commentagĩra. Rwendo rwanyu nĩ tũrũbirĩte. Thanks so much for your love. Na pia mimi nawapenda. Hey, that is very nice. We nawe rĩ wĩrĩ mũhoti. No nginya. Ũgũka kũngora nyũmba na ũcoke rĩu ningĩ ũnihamie gwakwa. Kabisa kabisa. Wĩciragia atĩ nĩ wamawezire ũgakora nĩo makũwezire. But enyewe you are right. And mũndũ nĩ atũraga amenyaga maũndũ mene kana ũmenyaga andũ angĩ no matikũmenyaga. I know. So no na no ndeciria, in fact that's a good idea. Koguo rĩ, nĩ rũgano rwakwa nĩ rũraihu ta Ah, ta kĩ? ta rĩrĩ ta tĩri wa irima. That is a very Nyumĩte nice one. kũraihu. Njĩtagwo Eunice Wangeci wa Macaria, no andũ makĩnjĩtaga Kagũre wa Makothe. Kagũre wa Makothe nĩrĩo ndĩĩtaga rĩa usanii, lakini these are my names. Ngĩrĩ mũtumia na nyina wa ciana. Ah, nice. Yeah. Ciana ũrathimĩtwo na cigana? Ndĩna ciana ithatũ. Ah, for now. For now. Ah, good. Tondũ no ũkore ndamenya kĩrĩkanĩro kiugĩte mũigie ciana nyingĩ mũihũrie thĩ. No rĩu nĩ njugaga atĩrĩ, ciana cia industry nĩ thĩ nyingĩ. Oh, yes. Yeah, I have so many arĩa nacaga Oh, that's na ngakena. So those people I'm able to look behind ngaona, hey, ũcio no ndamũnyitĩra guoko. It doesn't matter kana ndathire kũraihu, no kũrĩ kahatua ndamũkinyirie. That is very nice. Yeah. Ũndũ ũngĩ rĩu andũ mangĩenda kũmenya nĩ rĩrĩ, Kagũre aciarirwo kũ? Wa ndaciarirwo Kĩrĩnyaga, ndĩ Mũkĩrĩnyaga, ndĩ Mũndia. Igua kũrĩa kwĩragwo atĩ ndia irimũ cia mũkamo. That's where I've come from. Na kũu nĩkuo njiarĩirwo mĩaka mĩingĩ na hau, yeah. Na ngathomera o kũu. Ngĩingĩra primary yetagwo Kagumo Primary. Twathiaga kũndũ magũrũ, nĩ twathiaga distance nene we, na nĩ ũkĩũĩ hĩndĩ ĩyo itũ twathomaga tũtarĩ iratũ, wathiaga ũkahĩngwo nĩ mahiga, ũkaringwo nĩ ithiga, ũkaigua Ngai mwathani no nĩ ngũthiĩ. Imagine. So ngĩrĩkia na ngĩthiĩ secondary, but so unfortunate nĩ atĩrĩrĩ, unajua, okay, wazazi wetu ti andũ arĩa atĩ mũndũ avaluĩte gĩthomo mũno. Rĩu nĩoĩ secondary nĩ secondary, koguo ndaingĩrire ga secondary. Secondary yambĩrĩirie hau kũu gwitũ, o hau opposite kũrĩa ndathomagĩra secondary, no primary, sorry. So nithuĩ twambĩrĩirie, we was the second lot. Ĩĩ, kũu nĩkuo ndathomire secondary. Yetagwo atĩa? Ĩtagwo, rĩu ndathomagĩra Kagumo Oh, so Primary. it was Kagumo Secondary. It was Kagumo Girls Secondary Oh, School Kagumo Girls Secondary. in Kirinyaga. And kũu nĩkuo ndathomire na kũringana na level ya cukuru no nĩ ndahĩtũkire. Oh, well. Ĩĩ, na ngĩra Ngai nĩ wega, no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ even within the course of that time kwarĩ na challenges nyingĩ mũno. Nĩ ũramenya aciari matirĩ mbeca, mũciarĩtwo mũrĩ aingĩ, nĩ tondũ rĩu anga ndĩ wa kanana, anga ndĩ wa gatandatũ, na thutha wakwa kwĩna ciana igĩrĩ, so we were used to be so many. Na gwitũ my father wa arĩ polygamous, arĩ na atumia atatũ. My mother arĩ wa gatagatĩ. So nona rĩu gũciarwo gatagatĩ ga ciana nyingĩ, na nĩ aciari a tene macitiragũraga o gũthomithia mwana, arĩa mekuona nĩ mekũmũthomithia ona kabũa tu na macani. Koguo rĩu rĩrĩ nĩnduĩte kabũa macani ũguo, but ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ struggle ya gũthiĩ secondary, na nĩ ndathire na ngĩthoma na ngĩkĩhĩtũka, na nĩ ndarĩ kairĩtu kendetwo nĩ my father mũno, and I used to cherish that love ya my father. Anjĩtaga, auga ndĩ kĩhĩĩ gĩake. Yeah. Nĩkĩ? Okay, okay, the thing nĩ atĩ, okay, we could rhyme very well. Na nĩ tũikaraga thĩ ũguo tũkaria maũndũ ma mũciĩ witũ, ma ciana citũ, na my father ta araria na mũndũ mũgima. Oh, that is nice. So it was like, na niĩ ngĩamwĩrire ũguo ti wega kana ũguo nĩ wega, kĩ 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 nĩndiakwĩra ũhoro wa polygamous. So there are those challenges, ũkamũmĩrĩria rĩrĩa gũkũ kwahiũha. Koguo nĩ augaga niĩ ndĩ kĩhĩĩ gĩake, and nĩ anyendete mũno, yes. Ah, that is very nice. Yes. Alafu rĩu nĩ warĩkia secondary, nĩ wahĩtũka, nĩ wahotire gũthiĩ college kana gĩthomo gĩaku gĩathirĩire hau? Rĩu ndarĩkia form 4 rĩ, my father nĩ augire nĩ ngũthiĩ college, na akĩnjĩra secretary nĩ eri market hĩndĩ ĩyo, nĩgetha thiĩ ngatuĩke secretary mũnene, na noguo ndekire, agĩthiĩ ngĩtuĩka enrolled St Teresa's Commercial College. No ndathiĩ rĩ, ũhoro wa secretary ũtiarĩ kĩongo gĩakwa. Ngĩona na tondũ nĩ hĩtũkĩte rĩ, let me do accounts. Ngĩingĩra kĩrathi kĩa accounts. Ndaingĩra kĩrathi kĩa accounts rĩ, rĩu ndineka kĩrĩa my father aranjĩra. Oh, yes. No ngĩcoka ngĩrealize atĩrĩrĩ, within a term atĩ my no, sorry, secretary kũu nĩ randu wega, nĩyo ĩna andũ aingĩ, no accounts rĩ, na irathi tũratũmĩra the same rĩ, the first part twekaga subject ithatũ, na ciangĩ mena subject ta mũgwanja, no na rĩu ithuĩ most of the times tũrĩ nja. So ngĩona haha nĩ ndĩreka atĩa, ngiuga next year, next term rĩ, ndigũcoka gũkũ. Kwarĩ na my brother, twakoragwo tũrĩ very close nake, my step brother, na nampenda sana, etagwo Marigi. Nĩwe twarĩ very close. Ngĩmwĩra rĩu gũkũ gũtiroka wega, kĩ kĩ kĩ, cause korwo ndĩngĩerire mai matharĩ angĩonire ta kĩ, tondũ nĩwamenya hĩndĩ itũ tweragwo atĩrĩrĩ, we ona wathiĩ ũgĩe na mahu hau, ũke na mahu hau, ndĩkwenda kĩ. And by the way, ithuĩ tũkĩrerwo rĩ, ũngĩacemanirio nawe wĩna mwanake nĩ mũtumia ũngĩ, nĩoyaga ĩĩ, na akathiĩ akera maitũguo atĩrĩrĩ, Nĩ ndĩmũhũrire. Ndĩmũhũrire, ndĩmũkorire 1 2 3 and 4. Yani meaning atĩrĩ, mwana areragwo nĩ community. Unlike today, kĩũgutie ka mũndũ ũmenye kwao nĩkũ. Oh yes, ũkũrerwo P3 nyũmba. Ĩ, that is it. Na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩrera mwana wĩ wiki, na nĩkĩo ũrona kwĩna ma challenge maingĩ ũguo. It is not necessary atĩ mũndũ no akorwo ena wĩiru, makĩria andũ mangĩkorwo na wĩiru, but not all. So nĩ ndainũka holiday ya that time rĩ, ndiakĩheirwo fees, fees twaheagwo cash, ĩĩ. Rĩu nĩ ndaheo office ya kũrĩa. Kũrĩha. Ningĩũka nĩ ndamenyete a school that was purely doing accounts, purely, yetagwo Nyeri School of Accounts. Ningĩũka bandũ ba gũcoka na kũrĩa rĩ, ndaingĩre cukuru ĩngĩ. Na ndũnauga mũciĩ? Na ndĩnauga, no tondũ ndĩramenya atĩ nĩ gũgwakana, gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ ũndũ. Gũtiaga gwakana. Gũtiaga gwakana. Rĩu problem yarĩ atĩrĩrĩ, cukuru ĩyo ndoka rĩ, tũikaraga hostel, no ĩrĩa yarĩ ya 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 commercial secretariat. Secretary rĩ, they were maugire atĩ ndwarwo kwa mũbĩa, kwa masista kũu, mũndũ nĩ akoragwo arĩ mũhingĩre we Wega. Wega, yani kũu ndĩ safe. No rĩu nĩwaigua rĩu gũkũ ndoka, tũrathomera town center gatagatĩ, tondũ yarĩ building ĩrĩa ĩtagwo Kĩrundo, na nĩ gũkũ ndĩ. Rĩu rĩ, tũikaraga Kamakwa, so nĩ ũrona atĩrĩrĩ, kuma taũni kwambata o Kamakwa. That was a distance. Yes. Koguo rĩ, ũhoro wa mũciari kuona atĩ mwana aratembea ũguo, rĩu rĩ, ĩrĩa yarĩ airĩtu atheri, ĩno nĩ tũtukaine, menya ũyũ. Ũyũ ndĩrona ta gũthoma ũyũ. Ũyũ kĩrĩa arorete rĩ, nĩ ndĩramuona. Nĩwamuonera 18. Ndĩramuonera 18. So na ngĩthoma tamu ĩmwe. After one term nĩo ndathire ngiuga nĩndekire nĩndekire nĩndeki. My father was there. Nĩ ndonire ũrĩa arakarire na akiuga atĩ atĩa, Wangeci, wauma cukuru ya masista, wetwara wathiĩ taũni, wetwara taũni, ũrenda kũnjĩra atĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũu ũreka. Nĩ njũĩ nĩkĩ. Nĩ maramari. Nĩ maramari. Ngĩmenya rĩu rĩ, until you prove yourself, ndingĩ defend. Nĩma. My father aikaraga Subukia, na my father nĩ anyendete in such a manner, instinct citũ nĩ ciagucanagia. Ingĩapuranire kũinũka na gũtiarĩ thimũ, Nĩ amenyaga. Nĩ amenyaga. Nĩ eraga, ĩtagwo atĩ ĩyo? Ĩtagwo telepathy. Telepathy. Ĩni. Nĩ akera mami atĩrĩrĩ, Wangeci nĩ aroka, mũruge. Mũrugĩre. Mũrugĩre. Akorio nĩ wakwĩra, ĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ, Ũmũthĩ no nginya ũmũthĩ arĩrara no gũkũ. nginya arĩrara gũkũ. Na nĩ ma nĩ egũka. By the way, that was very very, it was That was unique. It was so unique such that atĩ nĩ mũratelepathy any you, Na you can mũciari. Na mũciari. But we nĩ anyendete generally. Nĩ ndirikanaga even one day twabinga cukuru rĩ, ngĩ prefer kana ngiuga ndikwamba kũinũka mũciĩ. Aikaraga Subukia. Ngiuga thiĩ ndĩmũcerere Subuki, na nĩguo gũtirĩ thimũ. Gũtirĩ thimũ. Do you know, surprisingly, that morning nĩ okaga gũkũ, akinya taũni ya kũrĩa moyagĩra ngari nĩgetha rĩu moke moe hau. Cia gũka Nyĩrĩ. Cia gũka rĩu, ndegũka rĩu akĩambe oe ya Nyahururu ũguo. O, ĩ, gũ-connect. Ĩgũ-connect kũu. Acokeire hau akĩigua nĩ ngũthiĩ, kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩmwĩra nĩ ngũ. Agĩcoka. Agĩcokoroka, na nĩma nĩ ndathire, akĩnjĩra ona ngũinũkaga ũmũthĩ, amaitugo nĩ mekũni expectaga ũmũthĩ. No rĩu rĩrĩa njiguire na ndona ndaigua nĩ ũgũka rĩ, ndauga njo njoke. So we were that close and it was good. Rĩu ndakiuma hau nĩ ndokire na niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ, ndinakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa arakarire acoka rĩ, andĩkĩire mami marũa na karamu gatune. What? Akĩmwĩra, nawe reke ngwĩre, mwarĩ guo ona agĩa ihu nĩka ndikamũkore mũrĩ kĩ, Mũrĩ mũrĩ erĩ. inyuĩ. Ĩĩ. So rĩu and it was that serious. Na mami akĩnyonia marũa macio, nona thoguo ũrĩa auga, rĩu nawe no nginya ũmenye ũrĩa ũgũika. No nginya wĩmenyerere. We mami nĩ understandire we gĩtũmi, no still rĩ, nda understandaga nĩkĩ ũtaugire. Right? No ndũĩ nĩ ndamenyaga matingĩtĩkĩra. Mũciari no mũciari. No, ũrĩa ũrĩa makoragwo marĩ protect. Ĩĩ kabisa, na tena nĩwe nĩ arona kothi ĩyo nĩyo ĩkwagĩrĩire na nĩyo na nĩyo na nĩyo. So twaribaga maica ma ciari, ngĩthoma na ngĩrĩkia, ngĩmenya gũthoma na hinya ngakũ apologizera kana ngakũrehera certificate Kabisa. nĩgetha ũmenyerwo. That So is good. ngĩeterera part 1, ngĩra part 2, ngĩthiĩ ngĩmwĩra my father, ũũ nĩguo ndĩrekire, nĩ ndĩrahĩtũkire, this is it, this. Ah, angũrĩire kamũbuto. Oh, that is nice. Akũnjĩra pole na nĩwe maitũ nĩkĩĩ mwana athiĩ wega nĩ wa ithe. Ĩni. No athiĩ ũru Ah, mũinũke no nake. Eh. Athiĩ ũru rĩ, nĩ wa nyina. So nĩ ndakĩrĩkirie wĩra, nĩ ndakĩrĩkirie, sorry, Cukuru. cukuru. Na ndarĩkia cukuru rĩ, nĩ manjetheire wĩra na ngĩandĩkwo KTDA. KTDA nĩ marĩ mũgũnda wao wa macani KNK. So kũu nĩkuo ndambire ngĩandĩkwo ndĩ clerk. So ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra rĩu within the course of that time rĩ, before then rĩ, ngĩthiĩ kũrĩkia gũkũ rĩ, Cukuru rĩu. College ndarĩkia rĩ, ndikuona kĩmũndũ, ndikuona mũndũ gũkũnyunĩra ritho. Akĩrĩ o cukuru onake, arĩ o college. But rĩu tuonana rĩ, rĩu nĩ anjĩra rĩu anga no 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 Nĩakwenda, wĩ kairĩtu gathaka. Anga kĩ nĩwakĩona mĩstari mĩstari. Rĩu ndakĩnjia no nyende gũka kwa Kwanyu. No nyende gũka kwanyu. Nĩ ũkũmũtwara? Eh? Nĩ ũkũmũtwara? We. Rĩu rĩ, nĩ ndathiĩ ngĩra my father atĩ rĩu ndĩna mũrata kĩ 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 kĩ. Let me tell you, gwakanire mwaki. Haro. Haro. Akĩnjũria atĩ ũthiĩ ũkahike. O rĩu warĩkia cukuru. Wekire ndikwĩraga we wĩ kĩhĩ gĩakwa. Wenda mũgũnda wangeci ndĩ naguo, wenda kĩ ndĩ nakĩo, kila kitu niko nayo. Ingĩona tarĩ itherũ. Wageria kũmwaria na rĩu rĩ nĩakĩnjĩrĩte no mwagĩũke na a friend. Hey, ĩ nĩ gũthũkire. Wendo ũrĩa rĩ, rĩu nĩ ũgarũrũkire. Araigua nĩ ngũthiĩ. Aka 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 Ti kĩmwana gĩake. Kũ? Hey, ngĩona this is dangerous. Nĩwe finally after kũmũtũmĩra athuri erĩ akĩrega. Ndathire ngĩgĩra father warĩ a good friend of him. Ngĩkĩmũbe story, ngĩmũbe story, ngĩmũbe story. Rĩu nĩrĩokire makĩaria nake. But nona ile gwĩtĩkĩra atĩ 50-50. Etĩkĩrie shingo upande. Yes. No nĩ atĩ nĩeka atĩa? But it was any augĩte ah ah Wendi wake ndendaga ũhike. Rĩu rĩ, endaga ndũre kũu. Rĩu rĩ, gwĩke rĩu ngĩkinya ngĩmũria rĩu ndadi rĩu. Ũkĩenjerwo mbwe gũkũ. Rĩu rĩ, no wega nĩ ũgũkĩhe Mũgũnda. Mũgũnda ĩ. No rĩu rĩ, rĩrĩa ũrĩona mũndũ ũrĩ na chati auma na hau rĩ. Ũkauga atĩa? Rĩu ndauga ũguo nĩrĩo anga onire anga Wĩna kĩhoto. Ndĩna kĩhoto ĩ. No rĩu rĩ, we nĩwe wĩna kĩ? Kiuga no sawa we maitũ we gĩthiĩ. I was named after his sister mendanĩte mũno. So that's twamwendete biũ. Rĩu rĩ, nĩ makiugire mwanake nĩ ogĩũkire. Ĩndĩ aroragwo manyĩra. No rĩu nĩ ndakĩmũprepare ti kwe. Ti kwega kũndũ kũu. Nĩ acio mauga atĩrĩrĩ nĩ magoka hĩndĩ na rĩu na aciari moke mauge magĩtie kĩndũ. Ngĩigua akĩra mami atĩrĩrĩ, nawe reke ngwĩre, ndĩrenda tuo moke. Ngũmera mbia matangi afford mamũtige o O gũkũ. Rĩu mamũtiga rĩ, rĩu ũtigũkorwo Nĩo mararemirwo. Nĩo mararemirwo. Mũirĩtu niĩ ndĩramayete. Ndĩramayete marare mararemwo. Nake Ngai to mwega ngĩkĩigua. Kabisa. Rĩu rĩ ngĩkĩra mũndũ wakwa atĩrĩrĩ, 1 2 3 my father araugire kĩ kĩ kĩ. So be careful. Kabisa. Gũtirĩ ũndũ atangĩmwĩra. Atangĩmwĩra. Okire akĩmera rĩu rĩ, ndĩrenda 100,000. Na ndiragũagũa. Na ndiragũagũa. Hĩndĩ ĩyo 100,000. Rĩu ngĩmwĩra atĩ rĩu makiuga ĩĩ tũtikĩrĩ na thĩna mũthee. Gĩciĩte marĩtwa. Rĩrĩa aiguire ĩĩ. Agĩthira hinya. Airire ta kĩmbu kĩbembaki. Airire ta kĩmbu gĩkĩ atĩa? Kĩbembaki. Reke ngwĩre. Mũthenya ũcio tondũ nĩ watukire na makĩinũka. Ndararire kwa my brother. Ũyũ mwarĩ close Ũrĩa nake. Ũyũ ũngĩ mũni, ũyũ rĩu my real brother, ũrĩa wanyumĩte thutha. Twararire ũrĩrĩ ũmwe na my brother. Gũgĩthiĩ kũrara. Then, rĩu rĩ tondũ nĩ metĩkĩra na rĩu ndarĩ na choice ĩngĩ rĩ. Rĩu ni the following day ngĩthamba, ngĩka atĩa? Ngĩthiĩ. Rĩu nĩ arakarire mũno. Rĩu ndathire, ngĩthiĩ wĩra, na ngĩambĩrĩria kũruta wĩra rĩu kũrĩa rĩu no Kũrĩa factory rĩu. Ĩĩ, no rĩu no rĩu no manjethera wĩra na niĩ wĩra kawĩra rĩu nĩguo ndĩreka atĩa? Nĩũrenda kũmera atĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, Atĩ nĩ nĩwonie gũthiĩ mũndũ. ũrathiĩ. Aregaga gũka ũtonete wĩra nĩkĩ? To ihinda rĩakinya. I know. Rĩu rĩ, nĩ ndakĩrutire wĩra kũu. Mĩaka mĩaka kĩndũ 7. Ah, kũrĩa factory. Ĩĩ, rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, ti factory, nĩ farm. The farm, the farm itself. Ĩĩ, rĩu nĩrĩo ndacokire ngĩũka, ngĩũka ngiuga nyinũke gĩcagi, tondũ rĩu ndĩrĩ o Kĩrĩnyaga na mũciĩ gwitũ nĩ Nyĩrĩ rĩ, harĩa Marũa rĩ, ngiuga njuke mũciĩ nĩmage mũciĩ, probably I can develop my home. True. Rĩu nĩrĩo ndokire. Rĩu rĩ, kũu ndarĩ na kana ka mbere, rĩu ndoka gũkũ rĩ, 97 rĩ, ngĩgĩa ga kerĩ. Ndagĩa ga kerĩ rĩ, rĩu nĩrĩo rĩu to o ngĩrutaga wĩra, o ngĩrutaga wĩra. Harĩ story itarĩ ndĩrakũhe. Hĩndĩ ĩno tũraria na my father rĩ, nĩ ndĩraigua ndĩna talent ya kwaria na andũ. Nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ makoragwo na problem, na rĩngĩ no ume mũndũ kiugo, at least acokwo nĩ ngoro. Ĩĩ, acokwo nĩ ngoro, tondũ it is still the same reason my father anyendete, tondũ nĩ tũgũikara thĩ tũkaria na akahorerwo nĩ ngoro kana maũndũ mothe mageka atĩa. So rĩu koguo ona rĩrĩa ndokire na gũkũ rĩ, nĩ ndambĩrĩirie kũbana ta ndĩra feel counseling. Nĩ ndekire ga course karĩ getagwo extramural na University of Nairobi, na ngĩ feel atĩrĩrĩ, surely I have it. No rĩu problem nĩ atĩrĩrĩ, ndikĩrĩ na audience na ngĩrĩ o wĩra gwĩkinya. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ rĩ, nĩ ndĩũrutire, na tondũ nĩ ndokire, ndoka mũciĩ rĩ, nĩ ndagĩa na Na kana ga kerĩ. Na kana ga kerĩ, na nginya ndatuĩka mũndũ mũrĩmi biũ. Ndambĩrĩria kũrĩma na ndona atĩrĩrĩ, mbeca iria ndĩramĩki mũciĩ rĩ, nĩ nyingĩ gũkĩra iria ndĩrathũkũma. Kũrĩa. Koguo ingĩũka ndĩbange njikare haha rĩ, no njĩke atĩa? No ũthereme makĩria. No thereme. Ngĩũkĩra, ngĩ resign na ngĩambĩrĩria kũrĩma. Rĩu mũciĩ rĩ, ndĩna makũrwe, ndĩna magombe, ndĩna maburi magũkũ maya makienyeji, so I was making a lot of money. Marĩ mũrĩmi njorua. Ĩĩ, na tondũ nĩ ciakwa rĩ, mabũri na kĩrĩ, ona ingĩoire mbũri nyendie, mũthuri ndanjũragia wĩkũ kana nĩ wĩkire atĩa, tondũ ndĩ gĩcagi nake arĩ o wĩra wĩkara na gũkũ Kahĩti. So nona rĩu finally nĩ ndauma wĩra, rĩu nĩ ndoka na still kaũndũ kau ga talent ya Ya kwenda kwaria na andũ. Ya kwenda kwaria na andũ rĩ, no karahihinya. Rĩu rĩ, ngĩigua kaũndũ kau nĩ kahihinyire biũ. What do I do now? Within the course of that time ndĩregariũra ũguo rĩ, rĩu ndikire ndikĩrĩ mũciĩ, nĩ ũkĩũĩ mĩciĩ tũgĩkinyainia handũ, ngĩona atĩrĩrĩ, ai, nĩkĩũĩ hii nĩ loss. Ngĩigua ai, Tagwo mĩciĩ nĩ ndogo. Ĩtagwo mĩciĩ nĩ ndogo. Ningĩmenya rĩu rĩ, I'm very young, Very young. O taũni. Taũni rĩu ya Nyĩrĩ. Taũni ya Nyĩrĩ. Ngĩmenya rĩu ngũikara taũni. You see, mũgĩikaranagia na andũ hau nĩ magaga gĩtĩo. Nĩmũkũhĩngĩcana. Na ndimenyaga nĩkĩ andũ moranagia kĩ, which is nature and natural. No rĩu ngĩũka, rĩu ngĩũka Nyĩrĩ. Rĩu ndoka Nyĩrĩ rĩ, rĩu nĩ kũhaco. Tauga kũhaco, ũkahaco nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, when will it happen? Ndokire ngĩamba ngĩiga gatuka kanyũmba, ndarĩhaga 2000. Yakinyire handũ ngĩremwo nĩ kũrĩha 2000, twĩna twana. Mũthuri nĩ acokire Ĩĩ, college. kũraihu. Ĩĩ, e kũraihu, nĩ acokire college. Rĩu rĩ, rĩu ndĩ haha na twana, mbia ndikĩrĩ nĩ kabiacara. You see, mũndũ ndoĩ, ndeciragia mũndũ nona. So na rĩu tondũ ciana irĩ cukuru ũndũ wa indo, nĩrĩo ndonire ngĩona mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, tũthiĩ akanyandĩke nona kabati. Ĩĩ, kabati ndahona. Kabati arĩ kamũkawa kagetagwo kaĩpo hau, akarona ndĩkonagwo hau. Ndathiaga kwandĩkwo ndĩ manager ngiri icio 5. Ndige ciana, thiĩ ngandĩkwo. All of a sudden rĩ, ngĩona madamu arĩ ho akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kwĩna wĩra tũraruta ĩ, anga twatwara mbeca tũkarĩhwo na commission ĩ. Akĩnjĩra kũrathiĩ kwa rĩu kwa pyramid, kwa Daisy. Ngĩkora kũu ka Thĩinĩ. Na true to it, nĩ ndarutire wĩra ũcio. Na wĩra ũcio nama nda ũcio nĩguo wandutire marketing. Niĩ tene ndiaragia. Ndatwaraga 800,000 kana mirioni pandi. Koguo we kĩrĩa waigĩrĩire nĩ gĩacokire? Kũigĩrĩra kũ? Ndauga atĩrĩrĩ, nduĩkire rĩu promoter. Tiguo ndĩrauga. Gũtuĩka promoter nĩ kuga atĩrĩ, nĩ ngũka njoe ciaku, njoe cia Njoroge na ndĩmatwarĩre. Kũrĩa. Ĩĩ, No ũheo kĩndũ. Ũheo commission. Rĩu rĩ, rĩ atĩ nĩ ũkũheo commission nĩ arĩa. No tũtionire kĩndũ. There was nothing that we were paid. Rĩu rĩ, every day niĩ ndatwaraga 800,000 na mirioni. Rĩu rĩ, niĩ ndaumaga gwakwa thaa icio njetereire thimũ, ngahũrwo nĩ Kamau, nĩgũkorwo ũkĩnjoyagĩra. Kamau, Njoroge, kĩ rĩu ngapurani ũrĩa taũni yambatĩte. Rĩu nyambatie kũrĩ ũrĩa kĩrĩa kĩroko kĩ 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 kĩ. Let me tell you, tondũ yarĩ experience ĩtarĩ njega rĩ, ĩkĩgwa ũguo tondũ twaiguire kĩroko atĩ anga gũtirĩ anga gũtirĩ rĩ. But funny enough, niĩ nĩ ndatwarĩire andũ othe receipt ciao. Right? Atĩ gũtirĩ mbeca cia mũndũ ndarĩire. Rĩu rĩ, o ũguo ũramatwara githĩ onawe ndũreka atĩ to ũratwara. Mũthuri nĩ ndamwĩra atĩ kũndũ gũkũ nĩ kwega, andũ nĩ maratonorwo na andũ makĩrĩa. Na ngĩetha 120,000. Ciake ciamĩrũkĩra. Mũingĩre irima maita merĩ kana mau. Ona tiga rĩu nĩ ũrĩa rĩu mũndũ nĩ akũbelievĩte you are friends. Mũndũ no mũtwarane handũ horu. Ona no mauge nĩ worĩte mbeca ciao. No uge nĩ worĩte mbeca ciao. So ngĩng'ang'ana ngĩng'ang'ana. At the end of the day rĩ, nĩ ũcio nyũmba. Rĩu nĩwona rĩu nĩ kwanyitanire. Kwanyita no rĩmwe. Nĩuga atĩ nĩ kwanyitanire kĩa biũ. Kwanyitana rĩ, gĩcoka nyũmba. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ ũrĩigua atĩ andũ nĩ maregũithia Nairobi, anga kĩ anga nĩ maroragwo nĩ ũndũ wa mbeca cia Desi. Nderaga Ngai atĩrĩrĩ, ndũkareke mwathani. Ndirĩthama. Mũthuri wakwa araruta wĩra rĩu nĩ okire Nyĩrĩ. Rĩu nĩ ũkũmwĩra atĩ ũkĩre mũthame? Aca. Ngĩra Ngai o gũkũ rĩathũkĩra Nokuo. nokuo ũkarĩthondekera. Nĩma nĩma nĩma. Ĩ ũcio niĩ ndathiĩ ndona ĩngĩ etagwo Ngirũmba. Rĩu hau rĩu twauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twatuĩka managers, koguo nĩ tũgũ safeguard Mbeca. Tũgũ safeguard mbeca na tũrekĩra akaunti-inĩ ya mũndũ. Mũtingĩ safeguard. Tũtingĩ safeguard. Rĩu rĩ, nĩ twetirwo nĩ mwene wa ndĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩaria tũkĩaria. Acio angĩ magĩthiũrũrũka kũu, nĩ ndathire kũrĩ mwene ngĩmũria, ta njĩra atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ, ikũraga atĩa? Nĩ investment ĩrĩkũ ciĩkagwo? Nĩ tondũ ona ciokire inyitanĩte na kanitha, andũ meragwo atĩ nĩ ira investwo kana nĩ ireka atĩa, but it was just a A lie. Akĩnjĩra gũtirĩ kũndũ tũtwaraga. It's just a matter of maintaining the kĩ? The pyramid to start. Atĩ mũngĩmĩgũithĩria handũ. Nĩguo. Ngĩmenya Ngai o irima rĩngĩ. O rĩngĩ o ta rĩrĩa. Niĩ tũgĩcoka ndamerire never again niĩ ndiroka hau. Ndiracoka hau rĩngĩ. Ndigũcoka hau. In fact ĩtianinire thikũ 2 nayo. Kuku. No rĩu rĩ, tondũ ndakiuma ũkora ndĩ kamũndũ kanini, andũ matingĩcia nĩ niĩ ndĩramanage kana kĩ, aya angĩ nĩ anene. Koguo rĩ, ndirĩ na kĩ. It was a big blow. Tondũ rĩu rĩ, andũ arĩa marabirivaga nawe matingĩ believe nawe rĩngĩ. Yani sio kama tunaelewana? So ũkona atĩrĩrĩ, nĩ waingĩrĩrio kĩrima, gũtirĩ kĩndũ wa benefit, ona nĩ gũcamithio wacamirio na nĩ wekora. Na arata nĩ magũtiga. Na arata nĩ magũtiga. Hey, ũrĩa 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 no gũtirĩ Ũrĩa mũndũ arĩa mbeca wanumire. ciene. If I can be honest, gũtirĩ mũndũ wanumire. And I thank God. In fact njugaga ngiri iria igana nĩ cia iria ciacamire rĩ, tondũ ndaumire kũu ndĩ marketer rĩ, ngiuga ĩyo nĩ bithi ĩrĩa ndarĩire Ya cukuru ya marketing. Ya cukuru ya marketing. Rĩu ngiuma hau, rĩu ngĩambĩrĩria ngiuga nĩ ngũiga counseling. Ngĩhingũraga counseling kanini, ndagĩetaga Little Jerusalem. Amen. Kũrĩ kũndũ gwa gũthiĩ ona kĩrĩ gĩtiaingĩrire. Ona kĩ gĩtiaingĩrire. Ona mationaga ta harĩ kĩndũ hau. Ĩĩ. No rĩu rĩ, you see, there are those talents that mũndũ ikoragwo ikũhinyĩte in such a manner, until you do it. You have to do it. Ndũkoragwo na option ingĩ. Ah, you have to do it. Ũndũ ũcio wandĩaga ta mahira. Ngĩkinya handũ ngĩũria Ngai, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũranjĩra wanjĩkĩrie talent ũtakanyonia njĩra yayo. Rĩu ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, either woe ciana ici ndĩ nacio, right, magũtungate, tondũ rĩu rĩ, I'm getting overwhelmed every now and then. After mwaka ndekuoyo nao, ngĩmwĩra reke ngwĩre, rĩu nĩwe nĩ ta mũndũ ndĩrona. Ĩni. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, Waga kũmoya. Waga kũmoya, niĩ ndĩragũciarĩra mwana. Yes, ndĩragũciarĩra mwa. Nĩ ndauga nĩ ngũgĩa kana, na true to it ngĩgĩa kana. A friend warĩ wakwa rĩ, hĩndĩ ĩyo na twĩna thĩna mũingĩ tu ũratuma tuma. Oka gwakwa akĩngora ndĩna thĩna mũno, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ wĩna nda? "Ĩĩ." "Ndũgĩke atĩrĩrĩ, ũka." Aikaraga Nairobi. "Ũka, ũka Nairobi ĩ, tũikare nawe ĩ, mbere ya rĩte nguo rĩ, wambe ũthũkathũkũ." Ũthũkathũkũme. Ũthũkathũkũme. Akĩnjĩra rĩu we wĩ barĩ, wĩ barĩ, ndingĩetha mũndũ ũngĩ tiga mũciĩ kĩ nĩ twaiguanĩra na mũndũ wakwa, reke nyambe ngang'ang'ane nĩgetha tũkona nginya nguo ciake cia mwana. Cia mwana. Let me surprise you, not every friend atĩ ũreciria atĩ nĩ mũrata, no nĩ mũrata. We were so close, and mark my words, nĩ nguire indo na mũciĩ ndatiga ndebanga. Mũtumia ũcio ndoire, nĩ mũirĩtu, ndoire thimũ yakwa rĩngĩ, akwa akanjĩra arĩ wĩra, o akanjĩra arĩ wĩra. Na nĩ ũthire Nairobi. Ũtukũ kairĩtu ka my sister karĩ kũu kahikĩte rĩ, akĩnjĩra tũthiĩ ngarare gwake gacingũru, tondũ mũthenya ũcio mũthuriwe arĩ gĩcagi, twahoyaga ndagoke. Ĩ tondũ rĩrĩ ona ndingĩkoma kũ, ona mũthuri angĩingĩra ndaingĩra kũ. Kuma hĩndĩ ĩyo sometimes nĩ ũgwĩciria ũhoro wa mũndũ ũkeyũria atĩrĩ, why should people be like that? Ndanjoire nginya the following day, ndanjoire thimũ rĩu, ngĩmenya thiga nĩ arua mararanja, gũtiĩkaga gũtitũraga. Rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ nĩ kũrĩa nyumire mwaki-inĩ. Ĩĩ, rĩu niĩ nĩ what will happen, ngĩthiĩ kũrĩa a cousin Dandora, twaiguaine nĩ mũno wa cousin ya my husband, ngĩmwe niĩ ndĩrenda kũbagĩra gĩthere, nyendagĩria atumia no gĩtheri kĩrĩa gĩkagwo atĩ gĩa ikombe. Ĩĩ, rĩu rĩ ndahũrĩra mũndũ wakwa, akĩnjĩra tũtikinyĩte hau, coka, ũka tu tũgerie. Ningĩcoka akĩnjigĩra ga photocopy. Anjigĩra ga photocopy rĩ, ngĩambia rĩu gwĩka photocopies, kĩ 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 kĩ, mũndũ to araneneha, athiĩte ateng'erete ĩ. Hau nĩ hau nĩho ndandĩkire kabuku ndagetaga "Homes Breaking, Have You Tried This?" Mark my words, gũtirĩ kũndũ Ngai atokagĩra. Ndendirie kabuku kau karĩ ga page 65. Ndakendirie copy ngiri icio. Ithatũ. Ndakendagia igana igana, ngiri icio ithatũ. That is where I got the money. Ngĩona rĩu ona mwana ndĩna nguo, ndĩna kĩ, ndĩna kĩ. Rĩu rĩ, ti mũng'ang'ano, ti mũng'ang'ano, rĩu ndona at least I'm better. Ĩni. Nĩ gwakinyire mũthenya wa kũgĩa kana, na rĩu rĩ, rĩu ndiragĩkena rĩu ũrĩa ndĩragĩa nĩ wĩrani wakwa nĩ mwĩku atĩ Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ndathiĩ rĩ, I had a lot of struggles when I was giving birth. So if finally rĩ, makĩona no ndwarĩrwo kĩ cesarean, toka arakĩnoga kĩ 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 kĩ. Rĩu ndathiĩ nĩ waigua rĩu nĩ gwatuĩka rĩu ndingĩgĩa No nomo. No nginya ũtwarwo theatre. Nĩ ndatwarirwo theatre. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ oragagwo, oragagwo mwĩrĩ Mwĩrĩ wothe. wothe. Ĩĩ, ngĩgĩcedĩtwo, but within the course of the struggle no nderaga Ngai atĩrĩrĩ, you know why I'm here, atĩ we nĩ ũĩ kĩrĩa ndĩreka atĩa, kĩrĩa ndĩrakinyĩra. So in that toro rĩ, nĩ ndoririo ciũria ithatũ, but by a voice. Ingiuga nĩ ndarecognizire kũringana na ũrĩa ndaanzaga. Ndoririe atĩrĩrĩ, ũngĩkua ũmũthĩ rĩ, mũthuri waku ũngĩmũtigĩra ũ? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũngĩkinya no ũnyende rĩ, nĩ ngwĩraga no nyende tũgakũrania nake nginya twĩrage twana tuone tũcukuru na tũcukuru twe mĩaka mĩingĩ. No kũngĩkorwo no ũnyende rĩ, no ũnyende rĩ, ũmũhe mũtumia ũkũmwenda kũrĩ ũrĩa ngũmwenda rĩ, ndĩmwendete rĩ, I can sleep a peaceful woman. Gĩa kerĩ, ĩ ciana ciaku ũngĩkua ũmũthĩ rĩ, ũngĩtigĩra ũ? Ngĩmwĩra nacio nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ngũhoyaga atĩ no nyende gũkona tũcukuru we na ithe ũrĩa ũguo twĩna ithe tondũ tũcukuru tũkenage twana tũcũcũ tũkĩ kĩ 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 that time. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, twana twakwa tũtikĩrĩ kĩ, kamwe karĩ 6, kamwe karĩ anga Wairimu anga arĩ 4, anga ndũ. It was that time. Koguo rĩ, ũngĩkinya no ũnyende rĩ, mũtumia ũrĩa ũheire ithe rĩ, angĩmenda kũrĩ ũrĩa ndĩmendete rĩ, I can sleep very well. Kĩa mũico akĩnjĩra, ĩ andũ arĩa ũrĩragĩra? Now the society, arĩa ndĩragĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ one na problem and you cannot be able to help that person. Ngĩmwĩra ĩ. That is even not a question to ask me, even why I'm here. However, ũngĩbatara rĩ, andũ acio ndĩmatige moko-inĩ maku rĩ, I can sleep a peaceful woman. Rĩu rĩ, within the course of that some few minutes rĩ, ndikĩmenyaga ndarĩ toro ũcio for how long. Ngĩigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ auga atĩ ũyũ ona twamũsedate rĩ, ndena meciria make mauma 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 oni. Mauma oni. Rĩu ngĩkĩgĩa kana karĩ gathaka mũno. She was a girl, nginya ndagetire Joy. Yani kana karĩ gakeni mũno, yani ũrona kanyamũ kega, na the moment kaumire ũguo rĩ, kambĩrĩirie kũrora ũguo. Ala. Gatiarĩrire? Nĩ karĩrire, but when even when the father came, kamũroraga igũrũ ũguo. Acokire kũnjĩra rita nĩ etigĩrire that tondũ twana tũrĩa tumaga tũrĩ very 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 bright nĩ tũkoragwo rĩngĩ tũgaka happen kena gĩ condition kena kĩo gatura kamũgiaga. Twaikara rĩu, twaikaikara rĩ, after 2 days rĩ, rĩu gagĩthiĩ kanogete, gakĩremwo nĩ kuonga. That was all right. Nĩ apĩinire so much wĩra ũyũ wothe ndutĩte. Rĩu gacoke rĩu geke atĩa, right? Ngĩkĩinũka with a lot of pain. Ndĩthĩ mũno, ĩĩ, ndĩthĩ, a lot of pain. In fact, ũrĩa ndirikanaga nginya ona nĩ imbanjie augaga atĩ arĩa mathiaga nao no nĩ arakenire mũno gakua ĩ, tondũ ona no korwo gatirarĩ ka mũthuri kĩmenya rĩu eka. You see, people can talk whatever they want. Rĩu rĩ, ciana nĩ ciagĩeteire, they cried. Sana sana. They cried. Kana kao. Kamenya rĩu rĩ, nĩ mũĩ kĩrĩa mũrarĩrĩra, niĩ ndĩrĩte maita maita merĩ, nĩ mũĩ nĩ ndũĩ mũrarĩrĩra inyuĩ. Wairimũ nĩko karĩ kanini, gakĩrĩra gakĩrĩra gakĩrĩra. Tomorrow was the visiting of her sister kũrĩa St Teresa. Ngĩũria Ngai, ũgũthiĩ atĩa? Karĩra kanjĩtie atĩrĩrĩ, "You know what, ma'am?" Ndeciria ndikũrĩra rĩngĩ. Ngai ararĩ na opportunity ya gũkuoya we, I know. no arauga oe kajoy. That was Kathi gatuko beautiful. Yes. Girl. Gathi gagatũhoyagĩ Ĩni. gatũhoyagĩre. Na rĩu rĩ, unajua kesho ni Visiting day. Visiting day ya Fedi. Ndo what I've decided, wewe hautaenda, tutaenda na daddy. Kau nĩ kana kogĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũria rĩu mũkũmwĩra ndĩkũ? Tamwambia ulienda maombi. Are you sure hautamwambia? No nĩ kanyamũ kanini. Ĩni. Ĩ, aka karĩ aka karĩ for you or whatever. Rĩu rĩ, ngĩmera wĩ sure? Ĩĩ. Nĩ mathire. Ngĩona thimũ, ngĩhũra, ngĩũria Ngai nĩ kwĩranirwo. Ngĩoya thimũ, mwarĩ wa nyina rĩ, aya, "Sasa we mamu ulienda wapi?" Ngĩmwĩra wĩ mahoya. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra ndĩ mahoya, nataka kuwaombea. Akĩnjũria atĩ ai, haujaza, unajua tunaombeaga hivyo, so haujaza, kwani ni wadofu? Ngĩkera atĩrĩrĩ, nitazaa hata kama katakuwa na tupembe. Ũngĩũĩ He, rĩu rĩ magĩthiĩ na magĩcoka rĩu ngĩmenya ũyũ kwaragia nĩ mũgima. Nĩ ma, ĩ ndanauga. Ĩ ndanauga. So rĩu ngĩmenya rĩu problem ĩgũka kwahingwo cukuru. Mũthenya wa kũhingwo wa cukuru rĩ, tũkĩrĩkanĩra we mamũgĩre na ithe na ũyũ ũngĩ. Lakini makinya taũni ethe handũ ameige vandũ gabiundi-inĩ mamagũre chips marĩ nĩgetha ũyũ adisclose rĩo. That's what she did. True to it, nĩ twarĩ mahoya that day for real. Rĩu ngĩũka hwaĩ-inĩ rĩ, ona gũkũ Resurrection Garden, ndakorire mũirĩtu nĩokire aingĩranire nani nyũmba akĩrĩra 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 akĩrĩra. Unajua mami, niliambiwa na nyangu singetaka kulia mbele ya mtoto. Allow me to cry. Rĩu nona rĩu, so she cried exhaustively. That is good. So rĩu rĩ, after that, unajua sometimes rũgano rũgendo rũnene rĩ rũrutagia kũraihu mũno, and until Ngai agũtwarĩre maphase mengine, huwezi ju Ni kweli, huwezi huwezi jua. Jua. In the course of that grief rĩ, okay, that period nĩ developire mũgongo. So what I could do, I could first of all sleep gĩtĩ-inĩ kĩa Gĩa sofa set. Gĩa sofa set, nĩgetha nduĩka mũgongo either wĩ align, nĩgetha thiĩ ngeke atĩa, ngakome. So a particular day my husband would nirushia gacuka na jiwekelea for some few minutes, then ampata. So one day akafanya hivyo, but I'm real in real pain. In pain. Real pain. Rĩu rĩ, ndakoma nĩ ndarotire atĩ ndakora nyuma nyũmba nguonete ndĩ nyiki, kĩmũndũ gĩũka atĩ gũtũrĩpu, ndinamenya kũrĩa mũtumia auma, akĩringa auma no ndenoraga. Ningĩ gĩũka kũnyita rĩ, na ningĩ kĩringa gĩkĩgwa ngiũra. Good. Ũguo ndeng'erete, ndarora thutha kana nĩ kĩnginyĩrĩ kĩnyonete rĩ, ndonire ciana nyingĩ mũno inyumĩte thutha. Tũhĩĩ, tũirĩtu tũnyumĩte thutha tũingĩ mũno, na nyũmba gũtiuma mũndũ. Ka thutha karĩ na toci, ngĩkĩra we horiai tondũ Matigatuone. Tondũ rĩu tondũ na ndinamũraga ndagatũbuate na kĩ na mwangaza wa Wa toci. Wa toci. Tũkĩingĩra gĩcani-inĩ, ngĩgirimũka. Ndagirimũka, kĩrĩa ndakorire rĩ, nĩkĩo kĩanistuire. Rĩu rĩ, si nitaamka nikae chini. Eh, ndio uamke uende. Ndio niamke niende. Ndokĩra rĩ, nyũmba ĩtiarĩ nene mũno, but mũrango warĩ wa kĩoro warĩ harĩa, wa kitchen yarĩ nene mũno, yarĩ kĩrumu ta gĩkĩ, koguo ciana no ho ciakomaga, na bedroom itũ. Gatagatĩ ka bedroom itũ na gwa ciana rĩ, nĩ harĩ crucifix. Crucifix nĩ ndĩ mũgatholeki nginya ndamu kana ona ngĩmĩnungĩre kũrĩa kũrĩa. Mũndũ wa mũbea. Kũu nĩko mũndũ wa mũbea. So Hau crucifix-inĩ nĩkĩ kĩarĩ ho? Rĩu crucifix ĩrĩa ĩrĩ harĩa rĩ, it is not there now, it is on top of the table with a lot of light for real. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, am I seeing what is happening? Hey, hey, rĩu nĩ makire tondũ rĩrĩ ũtirĩ harĩa, rĩu wĩ haha, but it is suspended on top of the table, haijafika chini, it is suspended, but iko na mwangaza. Unajua ile material inawakanga sana, but now imewaka mpaka mti unaona msalaba na the crucifix yenyewe. Hey, ngiuga atĩrĩrĩ, sinichukue nione kama itachukulika. The moment I try to go for it, it's not, ndirakinyĩra na ndirona ũgĩthiĩ no ũrĩ top of the cake, ndirona ũgĩthiĩ na ũtireka atĩa. For the second time I was not able to take it, but ndiũĩ realization yaumire kũ atĩ this is a cross, and a cross is a responsibility, right? Rĩu rĩ, ngiuga ndiũĩ kũrĩa ciugo ciaumire atĩrĩrĩ, ĩ Yesu wahotithia nĩ ngũkua because this is a cross. Oh, yes. Eh, Ndauga ũguo rĩ, ũkĩambata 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 ũgĩcurio harĩa, ngĩmenya kwica manene gũkũ ti kwega. Ĩyo nĩ mĩhĩtwa woya. Ngiuma rĩu ndeng'erete rĩu nĩ gũteng'era kukukukuku, rĩu ngĩingĩra na ngĩingĩra na ngĩkira. The following day ndiendire gũikara kũu tondũ rĩrĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩngiumĩra, so we could go out together, agathiĩ wĩra nake tũgacokania. But after some time I overcame that. Rĩu rĩ, nĩwona rĩu kĩũndũ kĩu na ciana iria ngĩciria no nĩ responsibility rĩngĩ Ngai araheana ciana irĩkũ. Rĩu o ũguo noguo ndagĩthire, rĩu ngĩmenyaga ũhoro, nona rĩu kabuku nĩ ndendia. Na kabuku gaka ngĩendia rĩ, andũ nĩ maroka most of the times makanjĩra atĩrĩrĩ, "He, wĩna edition ĩngĩ?" Hey, edition rĩu na gaka nĩ ndĩrutĩire photocopy. I know. Na ĩno nĩ first edition yakwa. First edition. So it, I came to a realization atĩ andũ nĩ marenda information, nĩ kwaga maraga. Yes, nĩ kwaga maraga information. Koguo meaning ya atĩ rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ, now this is a way, ndamenya atĩrĩrĩ, there are so many ways of communicating to people. Ndiũĩ nona rĩu maũndũ marĩa Ngai arathiĩ marathiĩ akĩ-answer, makĩingĩranaga. Makĩingĩranaga. I was a very good fond of Central Cinema. Rĩu nĩndakenagio nĩcio na na ndamĩona ndonaga ina message, ngiuga, "No, I have to go this way." That's how I became a filmmaker. Ah, that is really nice. And which year was that? That was back in 2007, no, 209. 209. Yes. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ wa discover rĩ, is there anything that you did, hena ũndũ wekire nĩgetha rĩu at least, tondũ nĩwona first, nĩwona wĩna desire Yes. na wona avenue ĩrĩa ĩngĩka, what initiative did you take? Rĩu initiative ĩrĩa ndatekire nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndona rĩu andũ nĩ marabatara information. Koguo ngĩona atĩrĩrĩ, it doesn't matter ũramakinyĩra atĩa, ibuku nĩ mathoma. Yes. Ĩĩ, na manyotera ũndũ ũngĩ. Let me do this film. Ngĩka movie ya mbere 209 December. Nice. Ndamĩtaga My Sweet Husband. Eish. Ũrauga nĩ sweet husband na nĩ opposite Oh, ya sweet alright. husband. So ũkonia mũndũ ũrĩa rĩngĩ mũthuri arĩ handy, how you can be able to overcome that in form of a story. Let me tell you, ndamĩkire part 1 in December. Ndendirie ta gĩthigithanio. Tauga kwendia January ndekire part 2. What? Due to public demand. Due to public demand. Na rĩu rĩ, rĩu ona andũ matiũĩ ũhoro wa quality tondũ ndĩmĩona gũkũ ngarigwo, Jesus, no ni but people Mauga movie. Nyamũ rehe, rehe, rehe nyamũ tuone. Movie. Then rĩu nĩ tiribũ rĩu ya ĩno ya kina Macangi, rĩu marona rĩu kĩndũ a mature thing. Mũngĩikara thĩ muone na ciana na mũthome kaũndũ. Ah, that is I nice. sold, I sold, I sold. That is very nice. Na rĩu rĩ, katika hiyo harakati rĩ, nĩ challenges irĩkũ wacemanirie nacio? Tondũ nĩwona nĩ wathondeka thinema ya mbere. What were the challenges that you went through? Challenges ciarĩ nyingĩ, you see. Nĩ ndaruta ya mbere na mbia iria nyuma nacio nĩ ciathira, right? Rĩu part one nĩ ndaruta na nĩ ndakena, movie ĩyo nĩ ndĩramĩona harĩa. Ngwendia kĩ ndĩna master, ndĩna kĩ rĩu rĩ, but I'm very proud nĩ ndona movie. At least we nĩ ũrona kĩndũ A friend marona. rĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra nĩ ndĩrarutire movie, no rĩu rĩ, ndirĩ na mbeca cia kũruta Part copies. Ĩno part one. Ndirĩ na cia kũruta copies. Akakĩ akĩnjĩra surprisingly, niĩ nĩ njinaga DVD na CD, ndũrebe ngũcinagĩre, ũkendia, ũgoka ũkandĩba. Nĩ ndakinyũkia hangĩ. Ĩni. Ndathiaga agacina, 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 ngathiũrũkia, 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 ngathiĩ ngamũrĩba o ũguo ũguo ũguo. Finally ngĩcokereria mbeca ciakwa, ngĩgũra gĩkompiuta, ngĩiga nyũmba. Rĩu ndĩthiaga ngacina, rĩu ndethaga maratathi Nairobi, ũkathiĩ ũkagũrĩrwo maratathi. Maingĩ. Ũgoka rĩu ũgecinĩra, ũgekĩra ini rĩ. Ũgapack. Ti kawĩra kanini, ũgepakĩra ũgathiĩ kwendia. Koguo ndathiaga every day, ndamenyete thoko gũkũ, ngathiĩ kũna. Rĩu rĩ, no ndĩrathiĩ ndutĩte rĩu nyingĩ. Koguo nĩ ndĩrakinya ngona atĩrĩrĩ, rĩngĩ ndĩna movie ta ithano, ndĩna part ta ithano kana ithathatũ, ndũrenda ũrĩaga mũndũ arĩaga, so I could choma hizo zote. So the challenge yarĩ, the main challenge yarĩ atĩrĩrĩ, ndatinda ngĩthiũrũrũka, no ni nyina, no ni mũciari kĩngĩ, no ni mũtumia, nyingĩre nyũmba nduge, andũ mathiĩ toro. Ingĩagire gwĩthamba mbere ya ndĩe irio, ndiethambaga. Okay, you are exhausted. Yes, very. Umezunguka. Una peel huku kupeel nĩ riũa. Riũa. Eh? Una peel. But it was something that I enjoyed. Ndathiaga rĩu ngakora andũ atumia marĩ thoko, mũndũ akanjia rĩu ngamwĩra rĩu nĩ my sweet husband, anga mũthuri ahana, makanjitũrũrĩra problems ciao. So I started now kuma-address ma challenges zao ke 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 ke. So am I meeting my nini? Yes, ya kwarĩria andũ. Na ndinakwĩra, after kana gũkua rĩ, ndamwĩrire rĩu rĩ, what do you want? Yes. This thing is still in me. Ũrenda atĩa ũngĩ? Anjĩire na mũgambo, we nĩwe ndĩrenda. That also. We nĩwe ndĩrenda ũndutĩre wĩ Wĩra. Kuna kazi. Eh. So wakati niko huko nakutana na mtu ako chini, sijui nini, sijui nini, Encourage. Ngamu encourage, ngageria ku hĩndĩ ĩngĩ ũgĩthiĩ, nĩ wandeithirie kĩ kĩ kĩ. So I got that fulfillment. That is nice. Ngĩkora rĩu now my problem was now nĩ story ĩrĩkũ ngũthondeka, what message do I want to rĩu still within the same time ngĩrealize atĩrĩrĩ, you see, story o yothe ĩna main character, right? Tondũ ĩna main character rĩ, no gũthakĩra main character nĩgetha message yakwa Ĩkinye mũciĩ. Ngĩona gũtirĩ mũndũ ũrahota, that is why ndatĩka role yake main ya main character. Nĩgetha ũhote kũruta rũgano rũrĩa wega. Ndute na andũ mathome na message rĩ yume. Yume wega. So ngĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ ũguo, rĩu rũtituĩkire mbia thaa. Ĩni. Rĩu it is even not about atĩ counseling, it's now about a career. Rĩu mbeca mbeca rĩu nacio nĩcio, but there was something that ndamakaga ngũtũra nyendagia kana thiũrũkagia for how long, tondũ ici digital itiokĩte. Ciarĩ o hingo ya DVD na CD na VCD. So ngĩũra Mwathani, so that could That was also another major challenge. That was a major challenge. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, ngĩthiĩ ngĩikara handũ ngĩũria Ngai, niĩ ndĩramaka, what will happen to me? Sometimes ndĩrathiĩ ngaigua nĩ ndanoga, ngarigwo kana nĩ ngũroka kana ndikũroka, and because this is the only way ndĩrabota ndĩraruta rĩ gũtũra ũguo. And please mark my words, ndeyandĩkĩte mũcara wa 20,000. Ndathiaga ngendia ngendia, ngĩikia profit, ngatigia cia cost, ngĩikia profit bengi, ngĩikia profit bengi. Nĩ mũico wa mweri ndakoraga ndĩna 45. Ngoria atĩ icio no ciakwa, ngoria atĩ na gũtirĩ mũndũ misdirectĩte mbeca. Nĩ gũkũ ũguo. That is really really nice. Ngĩka atĩ rĩu ngĩona nĩ ndĩramĩki mbeca, and that was a good life. Ah, that is nice. Na rĩu rĩ, beside challenges nĩ gũkoragwo na achievements. Harĩ rũgendo rũrũ rwaku ruothe rĩ, which are some of the achievements ũrũgamaga ũguo ũkauga, surely this was an amazing achievement? Itakinyĩte kũrĩ achievement rĩ, nĩ ndagĩa na tondũ ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũĩ. True. Ndĩrathiĩ ngamera njĩtagwo na so within the course of day rĩ, ndeĩtaga maita ta 100 ta mbwe. Kĩũka njĩta Kagũre rĩtiarĩ hĩndĩ ĩyo, it was not Wetagwo bad. ũ? Ndetagwo, okay, hĩndĩ ĩyo ndetagwo Mama Junior. Oh, Mama Junior, all right. Rĩu rĩ, ndigĩthire ndakĩnoga. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndathire kwendia, nĩ ndathiũrũkaga kũingĩ mũno that time. Nikaenda Embu, ona irio ndiakĩũĩ Makothe. Ngĩthiĩ ona nĩ ndarealizaga atĩrĩrĩ, harĩa ndathiĩ raini ya kwao ndiathiaga ya gatuka handũ igĩte nduka, but ndakoragwo ndĩ thutha wa ndathiaga nduka ciarĩ thutha wake, but ndirĩ ndaririkana nũ mũthuri ũcio. Ndathiĩ rĩ, rĩu nguĩte movies nyingĩ mũno, ndĩna nyingĩ biũ tondũ nĩ cinyitĩte ũguo, whichever a customer angĩona Arenda. Kama umeona hii, kuna Unataka hii, hii kuna hii. Ndaingĩra nduka-inĩ, mũthuri ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Hey, hizi zote ni zako?" Eh, rĩu ndĩrakĩigua rĩu Ĩni, of rĩu ndĩrona course. rĩu nĩona nĩ achievĩte. Ĩni. Akĩnjũria atĩrĩ, na unaenda miguu na venye una umechapa msichana. Hey, ngĩmwĩra aka nĩ ũndũ kwĩna riũ Kwĩna riũa. Kwĩna riũa. Oi. Kwĩhe Nĩ kĩrĩa angũrĩire kwĩhe hinya. Nĩ ĩgakwĩhe hinya, no nĩ harĩa mũndũ oragia atĩrĩrĩ, narĩ korwo kwĩyatũra ũriganĩrwo kana kwana happen ũndũ ũcio, but ndaiguire tondũ nduka yakĩrĩ na andũ, nĩ angũrĩire ithano. No ndauma hau nĩ ndaiguire rĩu I have to, like, I don't know. Kabisa. Ngĩra Ngai, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, niĩ ndikwendia rĩngĩ. Mũthuri ũcio nĩ ahinyĩria ngoro yakwa, no ngũmũnyita maita maigana Merĩ. Merĩ. Angĩkorwo kĩrĩa ona batiĩ gũkorwo nginya ndĩna ngari rĩ, Mwathani reke gũtuĩke. Angĩkorwo ciugo icio ciake nĩ cia kũnyarara rĩ, reke ciĩke atĩa? Cingĩra ciumĩra haha. Ĩĩ, reke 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 na ũcituĩke kĩrathimo. Na ngĩmwĩra, from now nĩ ndirendia rĩngĩ, you have better ways of marketing me. Ndaumire kũu taũni ya Embu, ngĩthiĩ kũndũ na kanitha wa Katholiki, nĩ kũndũ na kũu rũgongo, na ndiamenya nĩ kuoyagwo ngari a distance. Ngĩthiĩ ngĩturia maru mbere ya the tabernacle, ngĩra Yesu, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, niĩ ndirareka atĩa, ndikwendia, you have better ways of marketing me. Nĩ nĩ ndainũka, nĩ ũĩ nĩnogete kĩkĩ na rĩu ciugo ta icio kĩ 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 make me kĩrĩa ũgĩbataire gwĩka, na ngĩinũka and I stopped. Me, when I tell God something, I'm done. That's it. Yes, nĩ njũĩ ndamwĩra na nĩ aigua. Kabisa. Because it's not about kũmwĩra ũtinde ũgĩcokera. Wamwĩra rĩmwe Ngĩinũka. rĩega. Ndadi akanjũragia, hey, huendi? Hapana, huendi? Ah, sisikii. Sisikii, nitaenda kesho. Eh, ona rĩu, ah, rĩu nĩ ndĩranoga mũno. Finally rĩ, ngĩambĩrĩria rĩu wĩra wa like rĩu kũnacha. Ngĩambĩrĩria kũnacha. Tũkĩambĩrĩria gĩkundi gĩetagwo ka Virats. Tũngĩra rĩu gĩa kuoya gĩa kuoya Young actors. Actors, nĩgetha meke atĩ na true to it, nĩ twekire event ĩmwe yarĩ gũkũ cukuru yetagwo Mary, St Mary's. Mũgeni wa gĩtĩo etagwo Major, he Major ũrĩa mũini. Twamwĩrire, you see, he comes from Nyeri. Oh, yes. Yes, gũkũ Majengo. Twathiĩ tukĩmwĩra atuĩke mũgeni wa gĩtĩo na agĩtĩkĩra. Tũ nĩngwenda muhe 50,000, na tũkĩmũhe deposit ya 30,000. Ciana nĩ ciĩyandĩkithirie biũ. Ah, good. No rĩu rĩ, apart from twacokanĩrĩria tũbeca tũrĩa twatigarire rĩ, tuonire 20,000 balance yake. Ah, ah, ah. Tirĩ kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ona atũragia atĩ rĩu tũmang'otore tũtũ, tũmaratathi tũtũ rĩu nĩ tũrariu andũ mokire maingĩ. Ngĩũĩ atĩ ona tũtinona kĩndũ. Kai. Ona cia mũndũ wa kĩrĩa, mũndũ wa mũndũ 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 wa equipment, ciĩtagwo atĩ sound na kĩ. Eh, mũndũ wa sound. Tionekire. And I, na nĩ ndutagĩra ngũbia nyamũ. Nĩ MP ũrũgamaga gũkũ wa mbũgũ wa nyamũ. Ngai amũrathime, na ngĩigua ũndũ ũyũ, story ĩno, Ngai atũrĩa amũrathimĩte, nĩwe watũreheire equipment icio. Otherwise I don't know what we could have happened, me with my friend etagwo Purity. Rĩu rĩ, tondũ ngĩambĩrĩria gĩkundi kĩu, ndendaga atĩ korwo no nyone equipment, andũ acio ngamabũragĩra kamuvi, not even kamuvi, ona karwĩmbo, mũndũ akambĩrĩria kwendia, tondũ nĩ ndona atĩ in selling there is something. Rĩu rĩ, gũtikĩrĩ na atĩa, ngĩandĩka proposal, tũkĩandĩka proposal, tũtwara kwa youth, na finally rĩ, nĩ acokire akĩruta mbeca. That's a story for another day. Na equipment icio njiguaga ikoragwo rũrĩng'o kwa youth. But it was very painful. You see, when you have okay, ndetirio proposal ĩgũre equipment, which was a tick for me. Ti ciakwa, Mũcihũthĩre. macihũthĩre youth, but at least I've achieved. Rĩu rĩrĩa mbeca ciokire rĩ, gov nĩ atũheire 1.5, akana mheshimiwa Mũrugi akĩongerera 500,000. No rĩrĩa twakinyire handũ mbia nĩ cioka, rĩu tũgĩtwo tukio mbia nĩ cioka rĩ, youth ĩte kĩiyũrĩte hau. Ĩni. Moririe, huyu huyu anakujia wapi na mimi si youth? Anyway, rĩu ngĩmera rĩu rĩ, I'm a youth at heart. I know. I've always been doing this for you team, tondũ nĩ mwaki muona. Tena thĩna. It's okay. Na equipment nĩ ciagũrwo. Nĩ ciagũrwo. Nĩ ũguo. Rĩu rĩ, at least githĩ ndiachieve? Ĩĩ, no achieve. Rĩu rĩ, rĩu ngĩambĩrĩria gũthaka, ngĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere o kũgeria tu. No rĩu nĩwona rĩu ũrĩa ndeciragia gũtinoka, tondũ rĩu nĩwona rĩu ndeciria rĩu nĩ ngwambĩrĩria kũnacha, but rĩu nĩ ndatuĩka shat, ngĩra Ngai, we wĩ Ngai. Sawa. Ĩĩ. Naomi Kamau rĩ, Ngai amũrathime. I had nĩ ndahetwo namba yake sometimes back. Ndaheo rĩ, kamũgeria akanjĩra rĩkũ, kamũgeria akanjĩra rĩkũ. Na mũthenya ũrĩa ndamũmenyire rĩ, na Ngai nĩ akoragwo arĩ very timely rĩ, Kiss TV nĩ monanagia TV cia nĩ monanagia movies. Rĩu rĩ, ngĩrĩ na movie, nĩ ndathiĩ Tanzania ĩ, ndetha market ndaga, ndacoka. Wĩtĩkie determination, ndathire Tanzania itoĩ kũrĩa ndathiĩ, ngĩhaica ngari, ngĩikũrũka Tanzania na ndiũĩ kũrĩa ndathiaga, ngĩthiĩ na ngĩona andũ na ngĩka atĩ makĩnjĩra wĩra wakwa ti mwega, nĩ poor quality, but makĩnjĩra atĩ stories uko nao, characterization uko nao, uko tick isipokuwa tu quality. Quality. Ngĩmenya no ndĩreka ũndũ. Ngĩcoka rĩu nĩo ndaheirwo namba ya Naomi. Ya Naomi, ngĩmwarĩria, akĩnjia nĩ tũrĩonana. Rĩu rĩ, within the course of the time rĩ, nĩ ndamenya Kiss nĩ gũtwaragwo. Niĩ ngĩoya movie ngĩthiĩ Kiss TV. Ndakinya reception rĩ, secretary ũrĩa ndakorire rĩ, yahanaga nyamũ na andũ. Mũndũ andĩkwo nĩ amenyage atĩrĩrĩ, people hau no ume Kabisa. na, na, wa, Mũgacemania. Na nĩ mũgacemania. Na ũndũ ũcio ũkĩnjũria atĩrĩ, korwo Ngai nĩ mũndũ tũngĩthiaga kũ? Mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra nĩ ndoka na movie na nĩuga nĩ ironwo. Ngĩmwĩra rĩu, akĩnjĩra itĩrehagwo ũguo. Ngĩmũria irehagwo atĩa, ndarenda kũnjĩra, ndarenda kũnjĩtĩra mũndũ ũngĩ njĩra anga kĩ. I cried literally hau reception. Ndiarĩrire nĩ ruo rũrĩkũ, nĩ kwĩyũria ndeyũririe atĩrĩrĩ, korwo Ngai nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ gũthira ingĩathira. Ithuothe. Ngai nĩ andeithĩtie ngaruta kamuvi gakinya hau, na rĩu mũirĩtu ndangĩnjoera kĩ. Ngĩkwĩra, let me tell you, andũ marĩ hau makĩnjĩra ndige kũrĩra. Ngĩra mũirĩtu, reke ngwĩre, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ũkangora thĩinĩ na ndũkamenya ndaingĩrire atĩa. Ngĩinũka ngĩrĩraga. Ndagĩthiĩ rĩu ndamenya andũ a Mwanĩki, Barozi, kĩrĩa Riverwood nĩ maratwara, so ndathiĩ na mandwarĩra. So before I gotten the appointment, movie ciakwa ciarĩ thĩinĩ. Good. Tamenya Ngai, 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 Ngai ndecokagĩra. Ni mũthenya ũyũ ndathire interview, ndathire ndathiaga appointment o kũu thĩinĩ, tondũ nĩ ndakorwo ndagĩa na network rĩ, mũthenya ũcio ndathire rĩ, gũikara thĩ ũguo ngĩingĩra ũguo rĩ, nĩ movie yakwa yonagwo. Mũirĩtu ũrĩa akĩndora akĩinama. I got inside before you knew. Yakwa nĩ gĩakinyire. So these are the challenges that mũndũ athiaga ũgĩcemanagia, ndũrĩ na atĩa, ndũrĩ na njĩra. But rĩu after that rĩ, nĩrĩo Naomi akĩnjĩtire, digital nĩ cioka, digital nĩ cioka. Rĩu nĩ twathiĩ rĩu ng'ano cia Karatina, Inoro, rĩu nĩ tũratwara movie kĩ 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 kĩ, and that was a thing of the past. Good. Na hena ũndũ tu amba twarũga hanini, Magothe. Ĩtaga Kagũre wa Magothe. Nĩ thinema ĩrĩkũ mwĩkire kana nĩ kĩ gĩkĩ mwĩkire nĩgetha ũkĩ decide kuoya rĩtwa rĩu? Rĩu rĩ, wekire atĩrĩrĩ, nĩ wĩigua Kagũre rĩ, nĩ ndaheo ng'ano cia Karatina. Kagũre, Kagũre rĩu nĩ Warutire ng'ano cia ng'ano cia Karatina. Karatina. Rĩu rĩ, ndiakwĩra, Inoro nĩ mambĩrĩrie, nĩ Nĩ twambirie manjia kuoya. Manjia kuoya, no bado tũratwarĩrwo nĩ one source. Twatwarwo nĩ one source rĩ, rĩu nĩ kwagĩire na lot of complaints, sijalipwa, sija nini, sija nini, sija what. Rĩu makĩdecide atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ erehere individually, erehera individually rĩ, but at first no nginya ũprove, wambe ũrehe movie cigana nĩgetha tuone wĩna capacity. Within the time rĩ, nĩ ndeka movie, but nĩ magĩtaraga part one and Na two. Oh, good. Rĩu rĩ, ĩmwe yakwa nĩ yathũka. Cameraman wakwa rĩ, twatũmagĩra PD 175, nĩ atukania PD 175 na 150. These are two different resolutions. Kabisa, itingĩtwarana. He itingĩtwarana. Magĩthiĩ makĩnjĩra ĩno ti njega, so ndoka ndera cameraman wakwa ũguo rĩ, nĩ agwĩka atĩ akĩnjĩra, "Ai, aca mimi nilimaliza hiyo." Ngwĩka atĩ, so within the course of time rĩ, nĩ twa meet na Makothe in a certain forum, na twerana atĩrĩrĩ, no tũpatine kĩ, but we've spent like an year tũtekĩte atĩ. Rĩu nĩ ndagĩkinya nĩ gĩkwagimaya haha ĩ, ndirĩ na atĩa na ndirĩ na atĩa ĩ. Ndũreke njĩre Makothe no ũkorwo no tũpartner in this one, ona twagayana profit. So I looked for him na agĩtĩkĩra. Akĩnjia tondũ cameraman wakwa nĩ etagĩrĩra rĩ, reke njĩke atĩa, thiũgoka tũ shoot. Tũtikĩrĩ na mbeca na ndirĩ na mbeca. I carried my two children, tũgĩthiĩ. Andwarire kwa nyina gĩcagi kũndũ na kũu rũgongo. Kũrĩa rĩu tũgacutĩra. Tũkĩrara kũu na ciana ciakwa na nyina kĩkĩ. Nĩ twacutire movie ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo, yetagwo atĩrĩrĩ, Mbete Mwaki. Nĩyo twekire ya mbere. Ya mbere. Ya mbere twatwara, it hit. Nice. You see, there were these two languages, ĩkĩ hit atĩ rĩu na thĩ rĩu maũndũ mothe rĩu makĩambĩrĩria atĩ atĩ rĩu hau nĩho twarutanire nake na tũgĩshoot for a period of time. And that was all. Ah, that is nice. So basically, the journey has been tough. It has been tough. It has been tough, but with resilience, unaona penye uko sasa. Achievement nazo. We. Kwa sababu kama hapa ninaona Kenya Film Commission. Ah, eh. I know. Let me tell you, gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga. Within the course of the time rĩ, no ndeyũragia atĩrĩrĩ, andũ aya magateithĩka rĩ, tũgateithĩka rĩ? So ndathire ngĩka rĩrĩ, ngĩthiĩ ngĩenda kũingĩra siasa, MCA, nĩgetha rĩrĩ, challenge, nĩgetha issues cia rĩrĩ, issues cia Wasanii. film rĩ, ngaciarie at county level. Ona, 2017. Ĩni. Macharia. Rĩu purpose yakwa hau, kĩrĩa gĩatũmaga nyingĩre rĩ, no getha ngaingĩrie the idea of film at county level. Na ngĩthiĩ, but nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, I am not a politician. Angaki ngĩ step down na andũ makĩigua ũndũ ingĩonire I could Ate? have, andũ makĩrakara mũno. Ndatiga, ngĩra Ngai, "Ah, we wĩ njĩra ciaku." Kabisa. Within no time ni ndahũrĩirwo thimũ ĩmwe nĩ Honorable Mucheru. Ona ndiamenyaga nũ unajua ũgucagwo hatunanga hizo. Akĩnjũria, "Eunice, I understand you are filmmaker in Nyeri." Ngĩmwĩra ĩ. "Na umenunua hata ka pro box na hizo pesa za film?" Ngĩmwĩra nĩ ngũrĩte onakwa tiga pro box. Akĩnjũria, "Rĩu rĩ, what are the challenges cia film?" Ngĩmũtahĩkĩra, market gũtirĩ, mbia tũtirĩ, tũtirĩ ona capacity tũtirĩ. Akĩnjĩra, "Ah, that is too much." Akĩnjĩra nĩ tũkwaranĩria. Rĩu rĩ, na ngĩre na akĩrenga. Ona ndiacĩvire tondũ korwo nĩ ndoĩ nĩ au nĩ ingĩacĩvire. Then after one month rĩ, nĩ ndonire in a group in the morning, Kenya Film Commission directors 2019 to 2022, they among them. Kiuria, what? No rĩu rĩ, ũndũ ũcio tirĩ ũranyingĩrĩra. Na tũkĩrwo rĩu rĩ, minister agĩa na kahinda rĩ, nĩ egũtua nĩ ũndũ wa inauguration. Let me tell you, mũthenya nĩ wakinyire na tũgĩtwo. Twathiĩ rĩ, nĩ ndamenyire kaĩ ndĩ mũnene. Imagine. Ndĩragwo Yes, mkubwa. Director twetereirwo hau barabara nĩ management, director, director, commissioner. Ngĩũria, "Eh, kaĩ neneire?" Atia atia ũrĩa gũtukaga tiguo gũkĩaga. Ĩĩ. So twaingĩra rĩ, nĩ augire atĩrĩrĩ, "Eunice, I called you." Kiririkana. Ngĩririkana rĩu, ngĩrirĩti ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjũria, "Wanjĩrire atĩ?" Ndakwĩrire ũhoro wa challenges iria twĩ nacio, anga kũhana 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 kũhana. Akĩnjĩra, "Eunice, here ndakũrehe ũsolve your own problem." Ngĩmwĩra, "As the Lord liveth, angĩkorwo gũkũ nĩkuo ngũsolvera problem yakwa rĩ, Reke tuĩke guo. Reke gũtuĩke guo, na ingĩkaremwo, ngoka ngwandĩkĩre marũa ngwĩre nĩ ndare Ndaremwo. because of one or two reasons." So nona Ngai nĩ aroraga intentions cia mũndũ. What I wanted to go and do there, Ngai akĩndwara in a Kũregera different avenue ĩngĩ. Avenue ĩngĩ, at the right place. Tondũ ndathire ndasa for those 3 years, na let me be honest with you, to my satisfaction, ndeka ũrĩa njagĩrĩire. And I feel good that the government has a good mind, has a good dream for the film industry. That is No ũndũ nice. nĩ atĩrĩrĩ, it will find na nini at the time, at the Yes, right at time. the right time. So that is one of my major I achievements. know, yes. Two, I've also been able now to do my communications better and better. Tondũ rĩu rĩ, the message that I want. You pass. Two, at the most, ai, nĩ maũndũ maingĩ. Nĩ mega. Ngai nĩ atũmire, Ngai nĩ anyendirie, akĩendia Kagũre wa Makothe, akĩnyendia, ngĩendwo nĩ andũ, ngĩendio nĩ andũ. I don't take that for granted. Yes. Na nawapenda na Ngai amũrathima. Kabisa, So, kabisa. so these are the achievements, na Ngai akĩhe that opportunity ya ku understand now film from that perspective. Yes. Understand atĩrĩrĩ, this is an industry, a growing industry, atĩ mũndũ angĩtua nĩ wĩra, and that's now rĩu from that rĩu nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, these people needs to be told that this is an industry, mũndũ nĩ atuĩke resilient, mũndũ nĩ atuĩke nĩ agĩe na consistency, it will come to pass. And I thank God that up to this moment ndingiuga atĩ ndiachievĩte, because at this level Ngai nĩ akinyanĩrĩtie makinya makwa. That is nice. But still at the same time I still have a vision that one day, one time, nĩ hoyaga Ngai ũndũ ũmwe, nĩ akahe legacy ya industry, whatever, nice. whatever legacy ataona na hitaji atĩ ona ingĩgakoma ũguo nĩ gũkamenyekaga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ warĩ industry ĩno na nĩ arĩ passionate na industry na arĩ passionate about helping people, tondũ nĩ wendi wakwa korwo mũndũ no ume akinye haha. And at the end of the day, nĩ njũĩ ũrĩa twaragia ũhoro wa kina Lupita Nyong'o, ũhoro wa Nigeria, ũhoro wa kũ, nĩ njũĩ one day, one time, One day, one I'll be time. there. Oh yes. Yes. Mũndũ ũrenda kũ follow in your footsteps, Yes. what parting shot would you give them? Parting shots. You see, when you have something inside you, no matter the thorns that you step on, nĩ ĩkũheaga strength ya kũ move forward. True. Nĩ ĩkũheaga that aspect ya gũtua atĩrĩrĩ, gũtiramakania kũrĩa ndĩragerera, no nĩ ndĩkinya. So it is any challenges, no atĩ wona wakua ngoro ndũngĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa ũngĩka within the same, tondũ rĩu rĩ nĩwona ndarĩ counselor basically, ngĩũka rĩu nĩ ndagĩa na avenue ya communication, nĩ ndatuĩka filmmaker. Rĩu rĩ nona rĩu at the end of the day rĩ, I'm now able to help someone become like me. I'm able to Mentorship. make someone like me. So but yani nĩ atĩrĩrĩ, be resilient, focus. If you have that dream, gũtirĩ mũndũ wandirimire nawe. So even whoever tells you atĩ it's not it's, it, it, ti toguo, nĩguo, tondũ nowe wekire atĩa? No nĩ Nĩ ndarĩ ndacharĩnjĩtwo nginya gĩcagi kwa mzee, eragwo rĩu nĩ hĩndĩ mũtumia aingĩra ũmaraya. Nĩ ndirikanaga Wairimũ nĩ ndagatwarĩte gakahati movie ĩmwe ya Gĩkũyũ, ndiarĩ na mbeca, ndina rĩu nĩ kairĩtu gatengetenge, ngĩkagũrĩra gathuti gakinyĩte hau atĩ gagacune mũthuri mũkũrũ mbeca cia bonus. Twathakĩte na Wandahu. It became an issue, but ni tondũ nĩ njũĩ what I was doing, ndiekire atĩa. Then also andũ no maugaga ũcio nĩ ũmaraya, ũcio nĩ kĩ, tikarie ngĩteithia mũndũ kĩ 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 kĩ. So long as you have dreamt, keep going. Yes, kabisa, kabisa. You'll prove them wrong. And if you have it, ambĩrĩria kaũndũ kanini, you move. What is not on paper is vapor. Oh yes. You can keep on saying you are a filmmaker, if you are not doing something nigetha ũthiĩ ũkũrĩte pole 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 pole, it's just vapor. Kabisa kabisa. Mũndũ nĩ ambĩrĩrie kitu kidogo. Kabisa kabisa. Yeah. Thank you so much for your time. Narĩ tũraruta maũndũ maingĩ mũno megiĩ Kagũre wa Magothe, and we wish you nothing but the best in this journey. Thank you. Ndinakwĩra atĩrĩrĩ, okay, I like always Reading. Declaring that this is what I declare for today. Amen. Right? This is where I come from. Right? These three books. Ĩno ĩngĩ ĩtagwo atĩ the Success success is a choice. Is a choice. Eh. No matter what, It's you. Ĩno ĩngĩ nayo rĩ, it walk it any ĩtagwo power in praise. Ĩnjĩra atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩa nĩ mehokete Ngai. So no matter the challenges that I have, with this I'm good to go. Kabisa kabisa. Mwĩroreri witũ nĩ wakĩigua ũhoro, and ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ ikara hau nĩgetha tuikare tũgĩkũrehera maũndũ mega na nĩgetha onawe ũkũre o harĩa ũrĩ. So ndũkariganĩrwo kũ like, kũ subscribe na gũ share. Ikikufurahisha, sambaza, sambaza, sambaza. Until next time, bye.